ne birthday ya Sir Elvis. Anaitwa Sir Charles. Oh, Sir Charles. Jonjo. Yes. Ndio ni akuitwo na Kenya mukaraga kuaga andu tene. Ndakonire. Ndakonire iko na atite kuri Uganda. Aigerirwo kanyamu kau ni gatu kau. Kau tene gakuaga riri. Itonga athamaki. Na magikuagwo ni njaguti. No ni akuitwo ndaiga kaindo ni njago na mundu ena miaka igana. No aratezo kikinya miaka 30 asa. We Jojo ndahiũranĩte na mathĩna marĩa tũhũranĩte tondũ na tarĩu njiguaga hikanire na miaka igana 50 50 anga 2 na kũu na ona kinyetia 50 yarĩ 50 anga 6 hau anga 52 hau ũguo nĩ wahikanĩirie na njiguaga ona ndahikanirie nĩ kwenda acha na Jojo ndarĩ na bata na atumia koguo kĩndũ kĩa mbere ũngĩenda gũikara wega mũno rĩ na ũikare ihinda iraya wa mbere ũhikanie wĩna mĩaka 50 kwa bata wĩ mũkũrũ nĩ tondũ ona mũndũ ũratũmire ahikanie rĩ nĩ ithe wa muthamaki niwe watumire uyu mundu ugwitwo Kenyatta ni athiete kumwira muse na githĩ ndũngĩona mundu ugwitwo Kenyatta akimwira atiriri we hapana letea mimi maneno hapa kwanza enda kaoe panganga andorekia mutenda ukaoe oguo akamenya nakadagikia mundu muiru agĩikia mũzungu ndoigũra gwitũ mũzungu no ni na ũngĩenda gũikara mĩaka mĩingĩ rĩ ndũgakorwo wĩna kĩrĩa wĩna mĩario ĩno tũkĩrĩa rũthiomi ĩtagwo atĩa voice the voice mĩgambo ta ĩno tũkoragwo nayo ĩbreakĩte no nginya ũkorwo wĩna voice ihana ya kairĩtu nĩ tondũ nĩ ũiguaga onake akĩaria aragia angĩhitha handũ gũkĩũria ndĩmu ĩyo nĩ gani ũcoka ugue nĩ Sir Jojo wacomoka hau no nĩ athindĩkĩte mĩaka arabu ũrĩa strong gĩthemba kĩu nĩ ũrahota gũkorwo kogono ici maũndũ na nĩ ũraria gĩthũngũ mũndũ ũcio nĩ mũrathime wenda gũikara ningĩ ihinda iraya hikia mũthũngũ tiga kũhikia nyau ici nĩ ũgũkua mbere iratũrehera stress kinya mũndũ akahurũka no utakuwa mapema mũndũ ti ũthiraĩ kwĩra atĩ akarĩa kĩna atĩ akaire cia ũndũire ona ũngĩthiĩ ũikarie Jojo thĩ ũmũrie atĩrĩ thiri yangu ya gũikara mĩaka yothe nĩkĩ egũkwĩra gatagatĩ ka mĩaka ĩno njikarĩte rĩ nuthu yayo ndambire niĩ kũrĩa life ndaikarire ndĩ wika ĩno ĩngĩ tondũ ndirakĩmenya ciana ciake ciĩ rũraya na rĩngĩ ndũgũkĩona rĩu agĩkorwo arĩ o sawa na no arakĩrĩa wega nĩ atĩ na ndũgakorwo ningĩ na ciana nyingĩ ũthiũrũrũkĩirie hau ũkorwo na twana tũtũ twĩrĩ ndũgaciare mũno ũguo niĩ ndikongerere niĩ ndiraiga we ndũkongerere tũraria ũhoro wa Jojo we ũkorwo ĩna handũ ha kuongerera thiĩ wongerere tũraria ũhoro wa Jojo aithi ndũranjĩra ndũngĩenda kũigua ndĩgũkũthĩra mĩaka igana thĩna nĩ atĩrĩrĩ already ndĩna mũndũ nyeuthi thikĩrĩria wĩna mũndũ nyeuthi tiarĩ na wahikanirie wĩna mĩaka 26 rĩu that's another problem already nĩngwĩte mathabu tiarĩ nĩgwĩte mathabu umeanguka mũndũ agatinde kwĩra atĩ haha atĩa ngũhoro anga wa kũrĩa wega ciathire cia ikũrũ ũngĩthiĩ Jojo ndagĩkũhe maũndũ macio aca ĩkwĩra kĩndũ kĩa mbere wambe ũnine stress ũtindaga ũgĩciria ũhoro wa mbia ũtindaga ũgĩciria ũhoro wa mũtumia eha menau mararia nau thimũ yake ĩha ndũĩkũria gwĩtũ mũndũ by the way ona kaba kangĩandĩkirwo kũrĩa kwa NYS gũtuĩria tondũ gatuĩranagia na thimũ ya mama gũtuĩrania na thimũ ya mwana watumia rĩu nĩ mohĩgire thimũ na gĩthũri cikoragwo ihana ũũ bamba to bamba Udekate no amiona. Ukemiona? Ndũngĩmĩona. Atĩrĩrĩ, amĩgathĩkaga mbura-inĩ agĩkera nyeni. Eka mũhuko amĩthondekeire. Nĩgetha ndĩkahutie. Aragia nayo rĩ. Akamĩcokeka mũhuko-inĩ. Agacokeka mũhuko-inĩ. Akamĩikia nau. We mũtingĩonana na thimũ ĩyo. Amwezi patana. Tondũ rĩu macio nĩ maũndũ mamwe marĩa maratũrehera thĩna. Na ĩna gũtũraga na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ndũgendane mũno na Africans. Manyita. Ndũkĩra ũkorwo wĩ ndũgũ na andũ aya. Ũtekĩndũ mũrateithania. Mũndũ agũtinda agĩkwĩra atĩ ndũgũ no mũnyuire njohi akwĩra mũcemanie irabu. Mũtĩa nini huyo?
aria na thugu makwira mukahore golf na mutwarithie barathi. Yes. Muthimo tari ugathie trail ya kumenya muturira wa ngorira uria cikaraga. No ti utindaga ati hane oko mutiracemania kira mwina uko ati Juja farm mugetha na mundu ya raithi unakufa haraka ngoda kwa saitani. Ati menyithie irio thikagiriria radio ini cia migunda kuria radio kindu kingi ndugithie kwirorera ngorira na nyamu kuma mucemanie kirabu urie nyama ucokere kuma hau ikurukie unyitwo ni gout ugurura hau ucoke ugero ikare miaka ta Jojo wezi tondu riu ri maundu mothe twikaga turameka na gukiria ithe ndirona turameka na gukiria excess. Yes miaka ukata nigetha utuike ati no akinyia miaka iyo ri it's not a joke 100 years na no igwa na mundu ta moyo na moyo ni angiathiaga muno tiga ni oro wanyu wa utinda ukumuke muthumbura mukimwitaga wa gacurie ndio kuona kuona umurie wega ri umurie ati uriaga ki okwira ni ndiaga kireke kawaida ni ndiaga indo iria cia ni andu aria angi ndiaga nduma na nani na ru Lero leto kana wana guo katari no na riu haha tariu haha wahikaniriwe na miaka 26 Jojo ahikaniriwe na 52 koguo ona tariu thaici ni bataire ukonde free ni Ndiye 52 utaragetha mutumia akiri wa gukwecia na igiri utigeri gase atakiri kindu kingi ona ndiragicokire kumenya tumahikagia tene ni gukiga tondu ukibataire ukiti wa kureithia ko Jojo ni atuhete ayo tu thiini wa men's conference iroka eto nigetha riri wambe wirwa atiriri wambere tigana na aya ingi aca tondu ndirakwirire haha ndungikorwo ukuite murigo wa mbembe na ni urakurema ucoke wire mundu ati nigetha murigo hutha njigirira ire marebe meri ma mboco tigana na horo wa hiki ego mwene akuremete extra baggage no Africa zuko kwaja gikutu kona ndiona twesi ndiona ndigagwo ndikwisi tuhana riri ona ni tukiritwo ni ndingo iho ethiaga haria kiraini etwarithagia mubira ngekora gwegitukirite na no nyamwe mbaire thia na riva thine gakinya haria guthiaga ona mundu angerio ukai maitho na guku thutha no ni ambaga gatige kahugura ikarwana kuria rathi gazo kagaruruka ithu tumenya ni kweha twa gutha ruthingo ino ni guragia ngai kaguthia anako ogecoka haria ta 0 point ugakorwo wi very late weta njira atiriri kwaria uhoro wa ma biu wambere uhikania na miaka 26 ndithiguo na wewe ni uramenya ni wiritwo toguturera Mwangi tukamwira tutirathie tigikeno-ini na ungisurvive kihiko-ini we kwa Ngai ukoragwo ti ari witiki ukoragwo wi sawa ndithiguo ukahikania wina miaka 26 ndithiguo gacagaca-ini kau ri hindi utengeranitie na kaundu gaku ati no nginya ndue baba na ndue mami ukamatua ndithiguo ugoka ugatungana na nyamu iretwo CBC ndithiguo haha urainukaga tene ri urainukaga ucereirwo ri ukambia kuinuka tene tondu mwana ni etirio ndoro uinukie ndoro Animendo mathiaga mathondeke mahurwo mbica na mbica icio irutithio printwo magathie nacio thukuru ni wanaruta wira ucio ndithiguo haya no wena miaka 26 ukihura bateri wina twana tutu twiri ukambiriria kung'ang'ana tondu rangena mathomere thukuru cia kiria cia muingi uramatwara guku gutonya kuo kwe gwikari ni thate gutonya igana ndikaraingira nyamu ndo itagwo ndui iyo ngapipia pipi something ni waraingira ni thate ukambiria kuhurana na maica guku gatagati-ini ri tondu mbeca itiraigana ri itiraigana cia riri reke ngwonie mbeca itiraigana cia ciana ici cia nyina wanyita cia kwanyu mucii tondu wina mamu wanyu na baba wanyu itiraigana icio itiraigana we ciaku we haca ciaku we kuriha bills ciaku wi mundu kiene wanyita na on top of that ri tondu arume aria angi ni maromba ri ukona hii style no urenda kumbana itiraigana ndithiguo totombana totari complete no hindi wina miaka igana thate thiri wanyita no
kwambia kuya stress hau ukaiya mukwandiki wanyita mwandiki agakunyita agakuvuta ndio Jojo ri Eman solo yale wiki ko kamuzara kare araheo akiri sojo yes ni araigania ndari na para ndari na thina ndio kuona weterere ukinyie miaka 52 we omenye rithathi rio tigaritie no cigana igire nditiguo na ucio no guo bata uria wiho munene indi ito korito ria kure tikore yes uciare twana twiri nditiguo nake Ngai akuhe matuko tondu ni gugwikinya igana ona tari ugigistuciara twina 52 ri wina miaka 52 ri yes wina igana na githi matikiri na 48 mena 48 nacio ni andu mena misitari mathukumite na githi matigwi guciarite yes ihenya ritu koragwo nario ni riaki toroka kotale mundu renda guka kuiga guo muonage muthuri ucio ni kwendetwo thiini wa kiria men's conference ino eroka ri ni atarwo thiini wa kiria wa the main speakers yes okay atuhe ho hari undu oi hihi tutoi tondu no akorwo reu akwire kurikana ria wenda kuona ri ndugikinya 55 wa mena no Ngai atahikanire na igana kamwira muthenda hihire muiritu ihungi muikia ndina 19 andra wala urekere kiba kiratembea iwe nawe ni ndauma thukuru ri ndathire ngende kuhanduka wira-ini gicoka tu ndatondahe tubia twega ri nie ngihanyukira ngiona mukaire tu ndina tondu wanu ngikahikia gicoka ngigate tugicoka no ndina 23 tugiciara mami twina 24 ri gakiura ningi akaikio ni munjaruo na ni ngihikia mugithi ndio wakorora ndugikinya 48 Diona. Gwire. Wana twinamo. There is a lot to learn from that man. There is a lot. Gukorwa tinga india kwete miaka yo mingi uguo. Wakinya miaka teo yothe. No andu aria mabataire mugaikara thi nake tu. Yeni. Akwire otoma aikarage kuheka kindu gitagwo history. Yes. Na ya okorete avurune ya muturire. Na ndaigwire no arikaga mai. Tunyamu twake twiri. Twiri twatorori. Ario hau. Maisha macio ni mega muno. Coco ngitiguite ati oritiete ena miaka igana akiuria coco niki gitumite wikare uguo nyie ri ni ndaigua taru ndi na homa ri ndi na homa nyuaga coa ikaruru arabu mera ndaigua tandi ario ni mutwe ri nyuaga kawaini akiuria coco ni rio nyuaga mai we ndi ndarwara githemba kiu gia gutuma hiu mai Sidara. Ni tukwenda riri. Sir Charles. Yes. Jonjo. Tumuikarie thi na motozo mugikara nake thi uguo etikire tu gukuhingukira ngoro. Akohe tu info ria thiini wa mutwe wake. Yes. Info. Yes. Iria yothe memory-ini yake. Ni nyingi. Ni nyingi. Na Ngai amurathime athie na mbere amuhete matuko. Akongoire birthday ingi nyingi. Na thia kuona gorira. Yes. Na okoro mundu to cindarekira macicio. Ni arona uguo. Ni arona akona gorira. Ate iratathi wa munengera uguo ni arathoma. Ona agioire nginya huduma namba. Yes. Anu makiuria Jojo ya huduma namba ya guthie ku. Meya wanyu mutiramenya inyui. Never know. Utaenda nyinyi wote. Yes. Never know. Wakoragwo ati maitho maku mario sawa. No urona wega. Iwe tari kirathimo kinene muno makiria tondu kirathimo kia miaka ti mucetho. It's not a joke. Tukoragwo turigiceirio ni gikuo haria hothe turi. Haria hothe turi. Kathona tari nyumba teno tumundu turendera kuria twina guku Irani kagi kihitithania je coordinates tuikarite haha kathi turigiceirio ni gikuo kagemeto macumari kagemeto makora Indian Ocean ehore nyamu iria cia kiria ati thimete drones. Yes. Anyita coordinates iria gekira ri gekire cia haha Media Max. Yes. Uigwa andu makiuga kai mama rakuire uru makuire makiaragia ya tusaidie eda zigana ekugutiri handu itaturigiceirie wathie kwigura itigaretie 26 na imwe mugathi uri mugathi araiga